Maũndũ-inĩ maya na kaingĩ nĩ tuonaga tũgĩthukio ũguo mũno, tũtĩgĩaga bata hĩndĩ ya kinya hĩndĩ ya ithurano ũguo, mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩyo makarĩrĩrio, ĩ makerwo nĩ marecirio na maũndũ matiganĩte, magacoka hihi makarekio ta ngima hiũ. Na nĩkĩo tũreyũria atĩrĩrĩ, as much as tũgũteithio nĩ andũ angĩ, tũkĩhoya ũteithio kũrĩ other third parties, we mwenyewe ta mbeũ njĩthĩ wĩ hau, o ũrĩa mahinda maracenjia, o ũrĩa moritũ maroka, tondũ megũkorwo mekuo rĩ, nĩ atĩa ũngĩhota kũ unlock kana kũhingũra ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku, potential wĩnaguo, hinya ũcio wĩnaguo, nĩgetha ũhote gwĩteithia we mwene? Na ririkana, ũteithĩkĩte rĩ, andũ arĩa angĩ makuhĩrĩirie nĩ mateithĩkĩte. Nĩkĩo ndakwĩra twĩna mũndũ gwĩtwo Mr George Maina, nĩ director kũrĩa mwena wa MIPS College, nĩgetha agĩtũtarĩrie, tondũ gakĩona nĩ mbeũ njĩthĩ na tũkorwo tũgĩkĩanĩria nake rũcinĩ ũmũthĩ. Mr Maina, ũhoro waku? Mwega biũ. Karibu sana. Thank you. Looking sharp in red. Asante sana. Nĩguo. Yes. Me Maina, ngwenda wambe wĩtambũrũkie kũrĩ mwĩroreri, nĩguo tũgũcoke tũnyambe twaranĩrie. Ah, marĩtwa njĩtagwo George Maina. Nĩ niĩ director kũrĩa cukuru-inĩ wa Milestone Institute of Professional Studies, na tũkoragwo tũgĩ specialize na technical courses. Yes. Technical nĩ kuga mũno nĩ kothi ici ciũngĩka na nĩ cia moko. Nĩ skills tũragũteithia ũkagĩa skills, nĩ kaũndũ ũngĩka na moko maku. Na no tũkoragwo na kothi ingĩ cia medical and health sciences. Na bado nacio icio rĩ, kũrĩ iria cianjagia kuma thĩ, cigathiĩ ciambatĩte ũguo. Yes. Na nĩ tũgũka hau, tondũ nĩ njũĩ nĩ ndereti njega mũno. Nĩ tũratindĩkwo mwena ũcio mũno makĩria wa kothi cia moko. Nĩguo. No kaingĩ ndaigua rĩtwa Maina njokaga Mũrang'a, ndiũĩ kana nĩkuo kĩhumo gĩaku kana? Mũrang'a nĩguo kĩhumo gitũ. No tũgacoka tũgagĩthama tũgathiĩ mwena wa Naikuru. Rĩu niĩ nyumĩte mwena wa Naikuru, itũũra rĩtagwo Warubaga. Oh, Yes. Nice, very nice. Okay. Yeah. Na background yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa ũngĩgakinya in terms of mathomo and all that? Niĩ ndarĩkia high school, nĩ ndathire college ya warimũ. Koguo I'm a teacher by profession. Oh. Yes. Njugaga warimũ nĩ calling. It's a Kana nĩ calling. gwĩkora wekorire? It's a calling, eh. Although hĩndĩ ĩyo ndarĩkia nĩ ndoragia mũciari rĩu nĩ kothi ĩrĩkũ njega ingĩka. Rĩu akĩnjĩra nĩ nyonaga mwarimũ teka ũrĩ njega. No nani ndendete ũhoro wa ICT. No rĩu nĩwona ngĩona kothi ĩno ya mwarimũ rĩ, nĩyo marenda mũno na nĩyo ndathire na ngĩka. No ngacokia ngatho mũno, tondũ no harĩ na kĩoneki no ngoka gũtuĩka no ngacoka mwena ũcio wa wa mwarimũ. Warimũ. Yes. Yes. Koguo nĩ weka warimũ. Nĩ ũ practice? Ndia practice ire warimũ, tondũ ndauma thĩinĩ wa cukuru ĩyo ya warimũ, kũrĩa ndathire gwethanga tũwĩra ũguo, nĩ ndonire tũbeca tũrĩa ndaheagwo by then tũtingĩahotire gũ satisfy maũndũ marĩa ndendaga hĩndĩ ĩyo. Mabataro nĩ makĩraga. Mabataro marĩ igũrũ. Rĩu niĩ nĩ ndonire wega ngĩingĩra tũbiacara tũnini. Actually ndanjĩrĩirie kũ hawk CD. Ciene? Kana nĩ wainaga? Hena ici cikoragwo cia movie. Oh, okay, ehe. Cia movie. Hena nyĩmbo ta ici twarutaga cia Tanzania. Rĩu niĩ ngĩthiĩ handũ mũrata akĩnyonia. Ngĩmenya kũrĩa tũ CD tuoyagwo. O kũrĩa mwena wa Naikuru. Rĩu ndekĩraga kabagi gakwa ngathiũrũrũka ũguo. Ngathiĩ ngĩmendagĩria. Na kawĩra kau, tondũ nĩ ndeĩtĩkĩtie rĩ, mbeca iria ndonaga rĩ, mũico wa mweri rĩ, nĩ ciakĩrĩte mũcara ũrĩa ndaheagwo. Wa mwarimũ. Wa mwarimũ. Yes. Koguo nĩ wahotaga gwĩbanga na ũkona kĩndũ kĩega. Ndahotaga gwĩbanga biũ. Na ngona kanyamũ kega mũico wa mũthenya. Tondũ rĩu harĩa hakoragwo na kwĩĩtĩkia na gwĩtũma. Hĩndĩ ciothe ũngĩtũma, ona ti ũhoro atĩ na gĩthomo mũno, ũngĩtũma na kaũndũ karĩa ũraigua ũkĩenda, ngoro yaku ĩrenda, no nginya Ngai agakũrathima, tondũ kwĩragwo Ngai nĩarathimaga wĩra wa moko maitũ. Koguo ĩkorwo kaũndũ kau nĩ kũwona kega, karute na kĩo. Na rĩu ngĩkĩgeria kũ estimate rĩ, tondũ ngakĩona maybe that yarĩ maybe early 20s kana gĩtagatĩ-inĩ, na hau nĩho andũ aingĩ mbeũ njĩthĩ ĩkuĩire ũritũ hau. Ũguo hau ũguo na moritũ marĩa wageragĩra thaa icio, rĩu ũyũ nĩ warĩkia, nĩ wathoma, rĩu we wĩna mwarimũ, wĩna certificate yaku, no nĩ wona nĩ kũraumana. Ndonire nĩ kũraritũha. Nĩ kũraritũha. Na harĩ na challenge mũno, tondũ rĩmwe nĩ wathiĩ ũgacemania na mũndũ mũrathoma nake college, ũkamba ũkehitha tondũ ndũrenda akuone we wĩhũka, tondũ no wamenya mũracemania atherete harĩa na gathuti, ũkamba ũkehitha ũguo, wona nĩ athiĩ ningĩ ũkaumĩra ũkenderea nawe na wĩra. No nĩ hakinyire handũ ngĩona twathire graduation. Rĩu twarĩkia rĩ, niĩ ndiagĩthiĩ hũka, nao nĩ mathiĩ tũwĩra tũrĩa twa mwarimũ. Rĩu graduation yokire after one year. Hĩndĩ ĩrĩa twathire graduation ĩyo, aya marathire gũbundithia na niĩ ndĩratũra ndĩhũka, gũtirĩ mũndũ warĩ na thuti ta ĩrĩa ndekĩrĩte. Ĩĩ, womĩte kũ? Womĩte kũma. Biũ. Ehe. Tondũ rĩu tũbeca tũrĩa twakwa nĩ ndahota gwĩbanga natuo wega mũno. Yes. Na of course hĩndĩ ĩyo tũtigũkĩanĩra tũtirĩ taxed. Hĩndĩ ĩyo tũragĩũka direct. Ĩ, tũroka direct. Tũtiragerera kũndũ tũtiracerehũrwo. Aca, tũroka direct. Yes. Yes. Koguo nĩ ũrahota kuona kĩndũ kĩega. Ĩĩ. Na hau nĩho ngwenda tũke, tondũ tũraria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ in terms of kuona gwĩka kĩrĩa kĩroneka, wambe ũriganĩrwo nĩ kĩrĩa ti kuga atĩ ta rĩu kĩroto kĩa warimũ nĩ gĩakuĩte, no nĩ wambĩte gũkĩiga handũ wambe ũsurvive, kana wambe wĩbange, you know. Na thaa ici nĩ kũroneka kwĩna hihi ũndũ andũ nĩ maremwo nĩ nĩkĩ twĩnakĩo, nĩ gũthura tũrathura wĩra kana nĩ wĩra gũtarĩ? Thaa ici ũrĩa ingiuga rĩ, wĩra ndũrĩ waga. Gwĩkaga ũguo wathoma rĩ, andũ nĩ mathuraga wĩra. Kana tukaga wathoma kothi ĩno rĩ, ndũrenda ũndũ ũngĩ, ũrenda ũndũ ũcio wathomire. No magĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩkia cukuru rĩ, wagĩrĩire kwanjĩrĩria na ũndũ ũrĩa ũroneka. Hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio ũroneka ũraruta rĩ, hau noho ũkonera ũndũ ũrĩa wathomeire. Na ningĩ nĩ ũkoragwo atĩrĩrĩ, rĩngĩ raini ĩrĩa woire ya gũthomera rĩ, rĩngĩ kũu tikuo Ngai akũrathimĩire. Tikuo agũtũmaga. Tikuo agũtũmaga. Kaũndũ kau kangĩ karoka nĩgetha ũmenye njĩra yaku nĩ ĩrĩkũ. Ta rĩu nĩ ũkoraga mũndũ nĩ athomeire kĩndũ fulani, ũgacoka akamũkora e mwena ũngĩ. Completely different. Completely different. Na ũgakora mwena ũcio nĩ ara succeed mũno nginya akariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa athomeire. Ũgakoragia kũmũria rĩga rĩkũrara maratathi maku. Ona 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 ndirikanaga ndoĩ kũrĩa meha. marĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩu kaũndũ karĩa athire akĩnyita nĩ kamũtwarire wega mũno. Yes. Ta rĩu ona niĩ ndanyita mwena wa CD rĩ, nĩ wandwarire wega mũno. Koguo we marketing nĩ wekire biũ. Marketing nĩ ndekire. Rĩu nĩ ũgũciendia biũ. Ĩĩ, tondũ nani ndekire atĩrĩrĩ, ngĩrora ngĩona atĩrĩrĩ, gũkũ taũni rĩ, kwĩna andũ aingĩ marendia kĩrĩa ndĩrendia. Ngĩona atĩrĩrĩ, ĩ ingĩgĩthiĩ na gũkũ nja ĩ, ngathiaga hĩndĩ ya thoko ĩ, ngakua tũ CD twakwa, na ũmenye Ngai nĩ ateithagia mũndũ, ndiakoragwo na kĩndũ gĩa kũinithia CD, ndiakoragwo na kĩndũ gĩa gũtest CD, no wĩtĩkio ũrĩa ndakoragwo ndĩ naguo. Nĩ kũruta wĩra. Ndathiaga, ndakora nĩ mũndũ, okorwo nĩ ta ya movie anjũria atĩrĩ, movie ĩno ĩthiaga atĩa? Nga make sure nĩ njũĩ, onokorwo ndiũĩ yothe, nĩ njũĩ O part of nĩ it. wonete hanini. Nĩ nyonete hanini. Gatrailer. Ĩĩ, na nga make sure nyonaga harĩa hega. Nĩ gĩtũmwĩrĩre. Nĩgetha ndamwerethera no nginya arĩgũra disc ĩrĩa. Rĩu nĩ ndarutire wĩra ũguo. After a year, nĩ ndahotire rĩu kwanjia college Rĩu nĩ yakwa. mwa graduate na wathiĩ na thuti wũmĩte pa. Nyũmĩte wega mũno. Hau nĩho rĩu ndahotire ningĩ gũcoka mwena wa mwarimũ, tondũ nĩ ndacokire gĩkinya handũ ngĩanjia kuona andũ nĩ marĩ na interest ya computer ũguo, languages. Rĩu hau nĩho rĩu nona warimũ nĩ wanjia gũcoka. Nĩ wacoka rĩu. No Ngai ndandwarĩte harĩa thomere mwarimũ ngabundithagia. Andwarĩte harĩa menye ũrĩa cukuru ĩthiaga na mbere, tondũ nĩ akandathima nayo. Yes. Koguo kĩroto kĩarĩ kĩnene gwĩ gũikara atĩ kĩrathi gũthomithia. Kĩarĩ kĩnene. Kĩarĩ kĩnene. Tondũ ta thaa ici ũngĩnjũria maũndũ ma cukuru mothe gũtirĩ ũndũ itoĩ. Ũrĩa cukuru ĩranagwo, ũrĩa mũndũ angĩtua kũiga, ũrĩa ũgũbatara, maũndũ mau mothe. Maũndũ macio mothe. Ũhoro wa documentation, kĩ mwarimũ abataire gũkorwo na kĩ, nĩkĩ, ũguo maũndũ macio mothe nĩ ndĩmoĩ. Koguo thukuru ya mbere waiga yarĩ ya computer? Yarĩ ya computer. O kũu Naikuru? Ĩhĩ, rĩu ndiagĩthama. Nĩ watho, nĩ watho. He mũtirĩ mũndũ wanjĩra ngamũthaa nĩ ũkorwo mbeca. O mwena wa Malindi. Kũu nĩkuo ndathire ngĩanjia ka computer college na ngĩanjia kũmabundithia language. Waima Naikuru? Ĩĩ, ndathiĩ. Wathiĩ Malindi? Ĩĩ. Ndũrĩ mũndũ ũĩ? Aca, he mũndũ ũmwe ndamenyaga, nĩwe wanjĩraga atĩ gũkũ mbeca nĩ nyingĩ mũno. Na niĩ rĩu ndaigua handũ he mbeca, hau nĩho ndendaga. Rĩu ngĩthiĩ kũu. Hau nĩho ndakĩigire ga computer college ka mbere na languages. Ngĩruta, ngĩrutanga, ngĩrutanga, ngĩcoka ngĩigua demand mwena wa Nairobi. Ũgĩcoka? Nairobi ngĩũka ngĩũraũria ũhoro wa rent na kĩ, ngĩigua mbeca icio ndirĩ Kũrĩ igũrũ. ndirĩ ndĩrakinya ho. Ũgĩthukia? Ĩĩ, ngĩona bado hau ndirĩ ndĩrakinya. Ngĩethetha, nĩguo ndonire rĩu mwena wa Thika. Ngĩona Thika at least hau no nyanji kaũndũ. Hau nĩ ũkũhota gũkĩgariũra rĩu. Ĩĩ. Koguo we ndũgũikara, nĩ ũikara ũkĩroraga kũndũ gũtiganĩte? Ĩĩ, nĩ ndaikara ngĩroraga mũno. Yes. Na nĩgetha tũkĩhe part ĩyo ya daring, tondũ kana kwenda kũ, you know, mũndũ ũrenda gũtherema no nginya aikare akĩgeragia gũkũ na kũrĩa. Ngwenda twarie ũhoro wa rĩ, tondũ social media ira he mũndũ ndĩronire akĩ-argue ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mahũraga matumbĩ, andũ arĩa marutaga mawĩra marĩa we nawe ũngĩikara ũguo ndũngĩciria hihi no mathondeke mbeca. Gũkũ na nĩ ta gũkoragwo na ũirano gatagatĩ ka white collar jobs ici cia thuti na tai na 8 to 5. You know, na ũyũ ũngĩ twĩtaga wĩra wa, what do you call it, icio kothi cia moko. Hihi nĩ ũndũ wa experience, tondũ nĩ njũĩ rĩu nĩ ũtrainaga in terms of ona arutwo arĩa maroka rĩ, nĩ mara experience kĩndũ ta kĩu, Tondũ meciria maitũ bado nĩ maumĩte haha ha no nginya mũndũ ome na thuti na tai na athiĩ obici. Nĩguo. Ta rĩu niĩ ũrĩa ndĩmeraga rĩ, gũtirĩ wĩra mũru. Ta rĩu tũngĩanjia na wĩra ũcio wa matumbĩ rĩ, ũngĩkĩra mũndũ ũcio mathabu rĩ, ma ũrĩa aragũra itumbĩ rĩu rĩmwe na ũrĩa gũcoka arĩendie. Arĩendie. Yes. Ũgĩka that difference, na rĩngĩ ina day nĩ ekwendia kirĩti igĩrĩ ona ithatũ. Ũngĩmwĩkĩra mathabu macio, by the end of the month mbeca iria mũndũ ũcio arathũkũma, ti andũ aingĩ mandĩkĩtwo kũrĩa white collar job mangĩhota gũthũkũma. Mangĩthondeka mbeca icio. Nĩwona? Tene nĩ wakoraga wĩra ta wa rĩrĩ, kũhũra mbica. Andũ nĩ mahũthagia wĩra ũcio wa kũhũra mbica. No ũmũthĩ ũyũ, nĩ kothi ĩrakwandĩka, na tiga ũguo wathiĩ event nowadays, wĩra ũrĩa ũrĩhagwo wega mũno. It's photography. Yes. Ona Tondũ thaa ici ndĩrona nginya atongoria a bũrũri gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na personal photographer yes, wake. Yes. Rĩu ũkona atĩ ĩyo nĩ kothi, nĩ kaũndũ kahũthagio tene. No today, kaũndũ kangĩ kahũthagio nĩ ta DJ. But today, We mena mbia matihutĩkaga. Thaa ici Nona. mũndũ arenda kũhikio hikio nĩ DJ. Yes. Mena Andũ acio mbia. ona mena igweta inene mũno bũrũri-inĩ. That's true. Yes. Ona mũndũ arenda gũtuĩka DJ nĩgetha amenyeke tondũ nĩ ũrathiĩ magongona maingĩ. Rĩu ũgakora atĩ maũndũ ũrĩa marĩ tene tiguo maũndũ mahana thaa ici. Macenjetie. Kothi iria ciarĩ cionekaga ciĩ njega tene, thaa ici gwĩ kothi ingĩ ciũkĩte. Imwe ona nĩ short course, ĩgakorwo nĩ ĩrakũrĩha mũno. Okay, ũguo ũgwĩka kahinda kanini tondũ kaingĩ na ithuĩ tũtiendete gũikara cukuru ũguo mũno. Nĩguo. Na andũ hathiaga hakahĩtana ma ũthingi waigua nĩ gũkĩria makĩria ma mĩaka 3 rĩ. Ai hakarehe thĩna. Nĩguo. Thaa ici kwĩna kothi imwe no wĩke nginya na mĩeri 3. Ona rĩmwe nĩ ũkoraga rĩmwe andũ mena challenge rĩngĩ ya fees. No ũngĩũka gakothi karĩa kanini, ũgeka na ihenya na kanjie gũkũrĩha. So ũrenda o basics iria cia kũmenya ũrĩa hathiaga nawe wĩ gũthe practice. Rĩu no ũmenye ũrĩa hekaga harĩa woka gũthoma kothi icio. Ndĩkoragwo na theory. Ta rĩu korwo nĩ kamera woka ũhoro wa photography rĩ, from day one nginya ũkarĩkia ũtũraga na kamera. Nĩ ũneo kamera. Nĩ ũneo kamera, ũhũre mbica, wonio kũ edit mbica icio, yaani Ũtheri ũmenye kũ balance. Maũndũ macio mothe. Nĩwona? Koguo we ũkiuma harĩa ũguo, ũgakorwo wĩ perfect na kĩrĩa wathiĩ gwĩka na harĩa nja. Nĩwona? Gwaku kwĩna kothi nyingĩ. Nĩ ũgakora mũndũ thikũ ici rĩ, kwĩ maũndũ maya mekagwo ma graphic design, kũ design poster, ta thaa ici social media rĩ, gũtirĩ mũndũ angĩka kaũndũ atekũ design kanyamũ. Nĩguo. Thaa ici ũroka ũgeka graphic design na mĩeri 3. Ũkiuma hau, you only need a computer. Ĩ na laptop wĩbange. Wĩbange nayo. Kana wagĩthiĩ cyber na cyber no ĩtũire. Thaa ici kwĩna social media. How to market yourself nowadays nĩ raithi ti ta tene. Tondũ social media nĩ ũkwĩnji market free of charge actually. Nĩguo. We nĩ ũgĩe following njega ũguo, ũkamonia ga skill karĩa ũreka, ũgacoka ũgatũpostĩra tũbica, tũvideo ya kĩrĩa ũreka. Na from there ũgekĩra kanamba ga thimũ harĩa. Ũgakora atĩrĩrĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka mbeca. From that short course, rĩngĩ rĩu wendaga rĩu gũthoma kothi ĩyo ĩngĩ nene. Rĩu tũbeca tũrĩa ũrona harĩa rĩ, onokorwo mũciari ndarakĩrĩ Nĩ wega. ũgwĩhota gwĩbanga. Nĩ ũgwĩbanga rĩu. Rĩu from Meaning, ona angĩkorwo nĩ ũrenda kĩndũ kĩrĩa kĩnene rĩ, gĩkĩroto gĩaku gĩtikuĩte. Gĩtikuĩte. No wambĩrĩrie harĩa, Ũkwanjia. ũke ũgĩfinance-ĩte kahora. Yes. No nawe no nginya ũkorwo na vision nene mũno. Kana ti vision, focus. No nginya ũkorwo na focus. Na njĩra andũ atĩrĩrĩ, na ũkorwo na wĩ passionate about what you are doing. Passion nĩyo ĩndrivaga mũndũ. Ta rĩu wakorwo na passion, ona kaũndũ karĩa nĩ ũhotaga nginya gũthoma, ũgathiĩ an extra mile, ũkamenya tũmaũndũ tũingĩ. Na wĩna passion, hĩndĩ ciothe ũngĩrutĩra andũ na ũreka kaũndũ kau na ngoro ĩmwe, ũkoraga nĩ gatherema. Andũ a me customer service mambe marutwo kuu tondũ acio matikoragwo na anyway, nĩ tũgũka hau tondũ wĩ passion, ũngĩkora mũndũ ũtarenda wĩra wake araũruta nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũgũkorwo wĩ mũtindĩke nĩ bũrũri. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Mr George Maina, tũgũnda nĩ director kũrĩa kwa Milestone Institute of Professional Studies, nĩgetha twarie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, tũkwĩgariũra atĩa, tũgũthondeka mbeca atĩa, na nĩ ndĩramenya ũrĩa gũikaire by the way, but ririkana ũũ gũikaire no nginya tũthereme economy-inĩ ĩyo ĩtariĩ na twĩhote kwĩteithia ithuĩ na tũhote gũteithia ona society tũguo ndĩkiugire. Koguo athiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiaga na mbere, no ndĩrakũhe mweke wa gwĩtonga kana kũgĩa na cekeri thĩinĩ wa mũhuko waku, na ũngĩgeria mũnyaka waku nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩna cekeri ciaku either ciringi 300,000 na wongerwo bonathi ya ciringi 100,000, na nĩ njĩra hũthũ mũno mũno makĩria. Ũrĩa ũgũbatara no kuoya thimũ yaku, ũingĩre harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, wĩkĩre 302 4949. Account name wetio ũgwĩkĩra Jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 90, nĩ 3024949. Account name ũgwĩkĩra Jaza na wĩtĩre ũtũme ciringi 90, ũgerie mũnyaka waku, ũikare hau ũkĩgeragia, ũikare hakuhĩ na thimũ yaku, tondũ ciringi 300,000 kahinda gatarĩ kũraya we cigũkorwo ci ciaku na bonathi ya ciringi 100,000. Koguo geria mũnyaka waku, you never know. Tũrathiĩ na mbere kwaria na tũraria ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, nĩyo ĩthondekete population nene mũno ya kĩndũ gĩgwĩtwo economy itũ, kana ya population kana andũ aingĩ a Kenya, na nĩo mararĩra matirĩ na mawĩra. Nĩkĩo tũreyũria atĩrĩrĩ, tũgũkorwo tũgĩka atĩa nĩgetha kaũndũ kau tũngĩka? Nĩ ndamenya ũkunderu wa mbeca wĩkuo, ma university nĩ maihũrire, na nĩkĩo na thirikari yatũtindĩka twĩke kĩndũ gĩgwĩtwo technical courses, tũrore ũrĩa ingĩgĩtũteithia. Na ririkana, kothi yaku ya moko gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩgũtunya. No toguo tũrauga nĩ hahũthũ, no ti hahũthũ, na ngwenda tũke harĩa he tuma harĩa he focus, eh? Yes. Tondũ we niĩ nawe nĩ tũĩ mbia ciĩ cama. Nĩguo. Haya, ngũpaintĩre gabica gaka. Nĩ weka short course yaku, tuge nĩ weka kĩ beauty, nĩ wamenya gũthondeka njuĩrĩ, rĩu raini ĩrarwo kuma haha nginya nginya Meru. Hena kĩroto kĩngĩ wĩna kĩo, tuge nĩ kĩa nursing. Nĩũĩ andũ aingĩ arĩa macamaga mbeca nĩ hinya mũno macoke cukuru, tondũ ũkĩũragia Gũcoka gũgĩthoma nĩkĩ? Ndĩragĩcoka gũthoma nĩkĩ? Na nĩ You know, ndĩraciona. Na kĩngĩ nĩguo ndĩraga andũ na nĩ understandaga kĩrĩa mũndũ eragwo ambe athome atanacama mbia, tondũ wacicama Nĩ ũremagwo gũcoka. Nĩ ũremagwo gũcoka. Ĩĩ. Eh, kũ maintain focus ĩno rĩ, tũgũtigĩrĩra handũ andũ aingĩ nĩ marondera hau ha ti focus per se, akaiganĩra akona ai gũkũ nĩ kwagĩrire mũno, kĩrĩa ahota kĩrĩa kĩnene gĩkariganĩra. Gũthiaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno wathoma short course ĩno rĩ, na wanjia kawĩra na kanjia gũkũhe mbeca wega biũ, nĩ gũkoragwo na maũndũ ma online classes kana part time classes. Rĩu ndũgũtiga wĩra ũrĩa ũraruta, no nĩ ũgwetha mathaa mangĩ, either korwo nĩ hwaĩ-inĩ kana nĩ very early in the morning, kana ũgathoma online. Rĩu rĩ, nĩ ũkũhota gũthoma ũkĩrutaga wĩra, tondũ ningĩ ndũngĩtiga wĩra ũyũ ũraruta na nĩguo Tondũ nĩguo ũrakũhe kũrĩa. Noguo ũra finance kothi ĩno ũrenda gũthoma. Na ningĩ nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, ũngĩanjĩrĩria kawĩra na wone nĩ gatherema, nĩ gũthiaga nawe rĩ, ũgateithia andũ erĩ atatũ. Etha andũ mathomete kothi ĩyo, kaũndũ kau ũreka, mahe wĩra, nĩgetha nawe hĩndĩ ĩrĩa watuĩka busy rĩ, nĩ ũrĩkoragwo na andũ nĩ marakũrutĩra maruta wĩra. Ningĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ thomaga mabuku mũno, na kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩenda kwenderea wega rĩ, create a system. Ũ create system atĩ nĩ ũgakinya handũ mbia ciaku cikũrutagĩre wĩra. Cingĩrage we ũikarĩte handũ. Ĩ, to nginya ũkorwo wĩ hau. Ũngĩenda kũmenya nĩ ũrakũra, nĩ ũgũkinya handũ rĩu mbia ciaku nĩ cianjia gũkũrutĩra wĩra, to nginya ũkorwo hau nĩgetha wĩra ũrĩa wenderee. Koguo nĩwona wanjia kanyamũ karĩa ga salon kau wathomire short course, nĩ wakinya handũ Ngai nĩ aũrathima, nĩ watherema, nawe tuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ, mahe wĩra. Warĩkia kũmahe wĩra rĩ, nawe kothi ĩrĩa wendaga nursing rĩ, rĩu nĩwona nĩ Rĩu ũrathoma. thiĩ, aha, no Ũrathoma ũrakũra. Wega wĩ stable harĩa na mbeca no iroka, koguo hatirĩ ũndũ waku ũkũhĩtana. Nĩwona koguo ga short course kau nĩ gakoragwo ge kega, no ũthiaga ũguo advance pole pole, ĩno ũgathoma online kana part time, no gũtwarithia maũndũ wega mũno. Na ningĩ no ũthiĩ ũgakoraga atĩrĩrĩ, kaũndũ kau wathomete short course rĩ, no ũkorwo rĩngĩ we wendaga ũndũ fulani, no kaũndũ gaka wathoma rĩ, ũgakoraga Ngai nĩ arakũrathima mũno nako. Rĩmwe ona nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩ, kaũndũ kau ũrona nĩ kega, nĩ ũrageka wega biũ rĩ, advance. Kongere Advance. Kongongerere. Ngongerera ũgĩ wa kaũndũ kau ũreka, tondũ angĩkorwo kau kanini wathomire nĩ karahota gũkũrehera ateja acio aingĩ rĩ, rĩu ũngĩ ũkongerera hanini, nĩwona rĩu ũthiĩ to another level. Nĩwona? Yes. Nĩguo njĩraga andũ. Ningĩ Ngai arathimaga andũ na njĩra nyingĩ, no wanjiga kothi kau kanini na rĩngĩ mwena ũcio nĩguo Ngai arenda ũthiĩ. Hu ona ĩrĩa ĩngĩ ona ĩriganĩre na Ĩrĩa we ĩngĩ ona ũhote gwĩba, you never know. Tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ, cama wa wĩra wothe nĩ mbeca. That is true, ma nĩguo. Ĩĩ, ona ũngĩkorwo na wĩra wĩna title nene atĩa, na ndũrĩ na na mbia, tũbeca na tũbeca twa tũrĩa igoto. wĩna tuo nĩ tũnini mũno rĩ, ndũngĩ enjoy wĩra ũcio. No nĩ ũgũkora wĩra ũngĩ wĩ hau, mbeca iria ũrakũhe, it's a lot of money, ũkũ enjoy wega mũno. Haya, tukĩaria ũguo rĩ, hena conversation thikũ ici, na nĩ njũĩ nĩ ũmĩonete, tondũ ithuĩ ndũndiraga na mbeũ njĩthĩ kũrĩa. I can imagine gĩcunjĩ kĩnene nĩ mbeũ njĩthĩ kana ithuĩ tũkũrĩte nĩ tũracoka. Cukuru itũ rĩ, twĩna andũ othe. Oh, okay. Oh, Twĩna mbeũ njĩthĩ na twĩna andũ aya angĩ. Ta rĩu kwĩna kothi ciũkĩte. Ta ici cia gũthiĩ kũroraga andũ arĩa disabled, the Oh, yeah, elderly, yeah, yeah. Okay. internationally. Rĩu nĩ ũrakora majority of people arĩa maroka ti aya young mũno. Ĩĩ. Nĩ mũndũ nĩ mũndũ at ũrĩte least- gacumbĩ. Ĩĩ, kidogo. Rĩu nĩwona rĩu twĩna mixture ya young generation na aya angĩ. Ĩĩ. Haya, ngwenda tũke harĩa he mbeũ njĩthĩ, turie atĩrĩrĩ, nĩ wĩiguĩte concept ĩno, work smart, don't work hard? Yani nĩ ũranyitĩra ndĩga kũndũ kũrumia rĩrĩ hĩndĩ tũroraga ũhoro wa kũrumia wĩra, ndũkarumie wĩra mũno, ikara ũgĩciragia njĩra ingĩ ũngĩthondeka ũngĩteithia ũtekũruta wĩra mũno. Hau ũrona hahana atĩa? Hau ha maugaga work smart, not hard. Rĩu in short maugaga atĩ tiga kũhũthĩra hinya mũingĩ. Rutithia nĩ Use your- hakiri. Use your brains. Use your brain. Na tarĩu ũngĩrora rĩ, ĩno nyamũ ĩingĩranaga wega mũno na technology. Thaa ici the young generation twĩnayo thaa ici ũguo rĩ, through the technology, ambapo matirahũthĩra hinya mũingĩ no nĩ marahũthĩra hakiri, hakiri nyingĩ. Hakiri nyingĩ. They are able to make money. Ta rĩu rora ta rĩrĩ, ta influencers, twambe tũhutie nyamũ ta ĩyo. Mũndũ Online. ũcio, mũndũ ũcio rĩ, arahũthĩra hakiri cia kũmenya gwĩka tũũndũ ABCD, hũrwo mbica, njoywo tũ video, atuĩke popular. After being popular, rĩu akanjia gũthondeka tũbeca kahora Tũbeca. kahora. Mũthenya during the day e wĩra ingĩ ũngĩ wake araruta, agacoka agathondeka tũbeca tũngĩ na njĩra ĩngĩ. Nĩwona? Nĩguo. That is why they are normally saying work smart. Work smart. Thaa icio ũngĩrora nginya kothi icio tũthomithagia cia moko rĩ, technology nĩ ingĩranĩte nacio, hena integration ya technology. Ũgakora ahũthĩra computer kana kĩ rĩ, nĩ ahota gwĩka maũndũ marĩa na njĩra ya raithi mũno gũkĩra ũrĩa angĩamekire tene. Thaa ici ũgakora nginya nĩ guokire indo ingĩ cia kũruta wĩra. Ta rĩu tene wakoraga ũhoro wa rĩrĩ, ta rĩu carpenter rĩ, tene wakora marahũthĩra hinya mũingĩ mũno. Korwo nĩ thoma. No thikũ ici nĩ gũkĩte tũmacini twagũteithĩrĩria nginya bundi wa mbaũ. Ĩni, twagũmũteithĩrĩria maũndũ macio mothe. Koguo rĩ, arahũthĩra tũmacini tũrĩa na nĩ twa thitima, wĩra araũruta ihenya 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 ihenya. Nĩwona? Akarĩkia. Akarĩkia wĩra ũrĩa. Rĩu nĩwona nĩ ũndũ wa technology nĩ ĩramateithia makahota gũtuĩka very smart na makaruta kĩndũ kĩega mũno. Nĩwona? No bottom line, no nginya hakorwo na wĩra, kana nĩ wa smart kana nĩ hard, hena wĩra. No nginya hakorwo na wĩra. No nginya hakorwo na wĩra. Gũtirĩ handũ ũgũikara ũguo mbia cigwe kuma igũrũ. Aca, gũtirĩ gwathiĩ ũguo. We ũikare No nginya ũguo hakorwo na ũhoe kaũndũ. mbia No cigwe. nginya ũkorwo, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha wone mbeca rĩ, money is a reward ya either service kana product waneana. Nĩguo rĩu ndũngĩikara ũguo hatarĩ na ũndũ ũreka ũreka na wone mbeca. No nginya wone ũkorwo service kana ũkorwo nĩ product ũrendia nĩgetha wone kanyamũ. Na ta rĩu ithuĩ tũmabundithagia mũno ũhoro wa technical rĩ, nĩ ũhoro wa skills, koguo maita maingĩ ũkoraga atĩ nĩ ũrathiĩ kũheana nĩ service. Nĩ motungata. Nĩ motungata, nona na ta rĩu ũkarora okorwo nĩ ta ũhoro wa plumbing, ũgakora no nginya ũheane service ĩyo ya gwĩka kĩ. Ya plumbing nĩ Nĩ ũhoro wa maĩ. Wa maĩ. Ĩ, ũhoro wa Mĩbaibũ. maĩ, mĩbaibũ. Welding nĩ gũcinĩrĩra. Welding nĩ gũcinĩrĩra. Gũcinĩrĩra. Yes. Ona woka maũndũ maya mangĩ ta rĩrĩ, rĩu nĩ ũkoraga andũ arĩa mathomagĩra ũhoro wa thitima rĩ, nĩ mathiaga maka advance kidogo, makamenya thaa ici kwĩna maũndũ mareka. Ta rĩu ũgakora mũndũ ũcio nĩ advance hanini nginya amenya ũhoro wa communication, ta rĩu ũhoro wa CCTV na kĩ. Mũndũ ũcio are market, andũ arĩa angĩ magĩthiĩ kũgucia waya rĩ, we araruta kawĩra karĩa kahũthũ, nona. Okay, rĩu nĩ gũikara haha ũkĩmenyaga ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ũkamenya to technology nĩ yokire rĩ, mũndũ nĩ ahotaga kũ research na akamenya kaũndũ karĩa kangĩka. Na ta thaa ici maũndũ maya marĩhaga mũno, ti mo tene atĩ marĩhaga ũguo. Thaa ici kwĩna tũmaũndũ tũrekwo. Nĩ ma. Ndũkũnoga. Yes, you will use a bit of nĩ your ũkũhũthĩra brain. Hakiri. Yes, na nawe nĩ ũkuona mbeca njega. Yes. Nĩguo, na mbeca we nĩ njega mũno makĩria. Haya, na ngwenda twarie ũhoro wa hakinya nĩ industry itũ ya Kenya, in terms of nĩ tũrerwo kothi cia moko nĩ irahĩmbĩrio mũno mũno makĩria, na ndiũĩ kana ũrĩa tũra produce andũ aingĩ kana economy itũ nĩ ĩrahota ku absorb kana in terms of mĩeke ya mawĩra, kana nĩ kwĩyandĩka kana nĩ kwandĩkwo nĩ gũtũigana, kana o toguo nĩguo kũgweta andũ gũthiĩ mabũrũri ma na nja. Kũhana atĩa ratio nyingĩ ya nĩ gũkũ andũ maraikara kana nĩ gũthiĩ na nja? Ta rĩu ũngĩrora rĩ, ta njoke handũ hau ha plumbing rĩ, thaa ici ũngĩtua gwetha bundi mwega wa maĩ, no nginya book appointment. Bundi wa maĩ gũtirĩ. No nginya, tondũ na rĩu rĩ kaĩ nĩ tithako, tondũ nginya kũrĩa gwitũ gũtirĩ manyũmba maingĩ ũthondekagĩrwo nĩ caretaker na wĩragwo kidogo. Agoka hĩndĩ agoka fulani. Mũthenya mũna. That tells you gũtirĩ na andũ aingĩ mekĩte kothi ĩyo. Koguo andũ acio marerwo mahĩmbĩrie kothi cia moko nĩ kuonania kwĩna mawĩke maingĩ mũno ma mawĩra matarĩ na andũ a kũruta. Woka korwo nĩ ũhoro wa thitima, nĩ kũrendekana andũ aingĩ mũno, manyũmba no marakwo. No marakwo. Ĩĩ, na nĩ tũrenda thĩinĩ wa nyũmba ĩgĩakwo rĩ, andũ arĩa technical nĩo makoragwo marĩ aingĩ. Koguo andũ aya mekĩte kothi cia moko ici certificate na artisan, na ningĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, he grade andũ magĩaga mũkona ta mwagwa, ta D minor na E. Niĩ ndĩmere gũtirĩ mũndũ Na ũkoragwo nĩguo ũgwĩte. irarĩ nyingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩte. Rita rĩrĩ. Mũndũ ũcio nĩ a-qualify gwĩka kĩndũ gĩtagwo artisan. Artisan nĩ nyamũ tũgũka tũmuonie harĩa ũguo, anjie basics. Na ĩyo rĩ, theory yayo ĩkoragwo ta 10%. Ũndũ ũrabatara gũthoma mũno. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ practical. Ningĩ rĩ, nĩ ũkoraga ũgakora hena language barrier, he mũndũ ũtarahota kũ understand Gĩthũngũ. Gĩthũngũ. Rĩu wĩkaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa artisan level, angĩkorwo ũnyitaga Gĩthwaĩri. Ũthomithagio na Gĩthweri? Ĩĩ, tondũ bata waku ti lugha ĩno tũrahũthĩra gũgũthomithia, bata waku nĩ ũnyite skill ĩrĩa ũkĩte hau. Yes. Ũgakora rĩu andũ acio marathoma kothi icio mũno rĩ, kwĩna maweke maingĩ mũno ma mawĩra gũkũ. Kwĩna maweke maingĩ biũ. Ũngĩthiĩ in a construction site, nĩ ũgũkora kwĩna andũ aingĩ marenda gwĩka maũndũ macio. Haya, woka korwo nĩ ta ũhoro wa hair dressing and beauty, thikũ ici ũthaka nĩ priority. Hiyo ni nambari Number one. moja. Number one. Ũguo. Ĩĩ. Na ũngĩrora population ĩrĩa twĩnayo thaa ici ũguo, gũtirĩ hĩndĩ tũka meet demand ya andũ arĩa marenda tondũ no ũthiaga ũgakora korwo nĩ ta saluni ũgakora atĩrĩrĩ, ĩ raini nĩ ndaihu ĩ, no ũkire mũthenya fulani. That tells you bado still the demand is high. Ĩĩ. Koguo andũ acio Koguo tũtigetigĩre. Tũtigetigĩre. Na mũndũ ndagaga wĩra. Rĩu kothi ta iria tũrauga andũ nĩ marathiĩ na nja mũno rĩ, nĩ ta ici cia caregivers. Caregivers, the demand, tondũ ũndũ ũcio ndũnanjia Kenya, wanjirie mabũrũri ma mũrĩmo. Rĩu kũu nĩkuo demand nene ĩrĩ. Kũu nĩkuo kwĩna andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa disabled, people with dementia. Rĩu andũ acio nĩ marathiĩ kũrorwo kũu mũno. Na nginya bũrũri-inĩ ta wa Kenya thaa ici rĩ, wathiĩ private hospitals, nĩ ũrakora andũ acio nĩo marahũthĩka kũrora. Ta rĩu mũndũ auma theatre about wound dressing, mũndũ palliative nĩ care, ma. Maũndũ ma cancer wakinya area stage 4, nĩwona maũndũ ma kĩrĩa mũndũ disabled, andũ acio nĩo marahũthĩka to take care of those people. Koguo mawĩra nĩ maingĩ, mawĩra nĩ maingĩ. Yes. Nĩguo. Koguo ũrĩa gũtariĩ economy no ya absorb andũ aya maroka na kothi icio. Yes. No nginya mũndũ aikare akĩroraga, ta rĩu waiga plumbing, ũcio ndarahutĩka. Ũcio ndarahutĩka. Plumbing ebanga wega. Ũcio ndarahutĩka. Rĩrĩa na gaciko. Na ningĩ wega wa mawĩra macio rĩ, ti handũ wĩtagio atĩ rehe maratathi. Aca. We bata nĩ ũrĩa ũgũthondeka baibũ icio. Wathiĩ site ũiguaga bundi kana mũndũ ũrĩa arũgamĩrĩire akũria atĩrĩ, oh nĩ ũĩ, ta njĩkĩra kaũndũ fulani. Ũkoha baibũ. Wamenya we wĩ wĩra. Tondũ we arenda skill, we ndarenda maratathi, arenda skill. Okorwo nĩ mwena wa thitima the same thing. Wathiĩ saloon, yes, O taguo. megũkora, nĩ ũthomete ĩ, haya, teka ũndũ fulani. Ta kĩenda haha. Ĩ. Wahota wakĩnda wega, wĩ wĩra. Wĩ wĩra. Wĩ wĩra. Na nginya nĩ ũgũkora atĩ, ona no ũkore ti wĩra wa mweri, no wĩra ũcio nĩ ũretwo o mũthenya o mũthenya. Ũgakoraga rĩngĩ in a month rĩ, wĩ wĩra thikũ 20. Na wĩna freedom ya Na wĩna freedom. gwĩka ũrĩa ũkwenda. Yes. Na ũmũthĩ no ũkorwo wĩ site ĩno, wĩra wathira ũcio ũgathiĩ site ĩngĩ. Ũgathiĩ Wĩna site wĩna ĩngĩ. freedom. Wĩna freedom ya gwĩka maũndũ. Wĩna wĩyathi. Yes. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na kwaria na Mr. George Maina. In fact, njugaga korwo mũndũ ahota kũhĩmbĩria kothi cia moko na ũhote gũkorwo ũgĩtungata ũndũ ũcio ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũndũ ũkũheaga tuguo ũndũ wa mbere nĩ freedom, na oho o cekeri ciĩho na ũkahota gũkorwo ũgĩgĩbanga haha na harĩa. Na tũgĩthiaga na mbere, ririkana no ngũkũnengeria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, nĩ ũkũgeria mũnyaka waku 3024949, account name ũkwandĩka kiugo Jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 90 Kenyan shillings. Ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩngĩ, tondũ wamũrĩka ciringi ciaku 90 ũguo wĩkĩre rĩmwe merĩ matatũ harĩa he 3024949, account nĩ mwĩkĩre Jaza na ciringi nĩ 300,000 iria ũrehotanĩra na bonus kana umagario na ciringi 100,000. Koguo you never know kana we nĩwe ũgũkorwo ũkĩrĩ mũhotani witũ. Geria mũnyaka waku na niĩ ngũkũnengeria cekeri icio kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Tũraria ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ unlocking kana gũkorwo ũgĩka ũndũ ũcio ũgũkũhe freedom na nĩ warehe kĩndũ kĩega mũno, tondũ andũ aingĩ kĩndũ matamenyaga, mawĩra ma obici nĩ monekaga me mega mũno, but ũmenye mathaa ti maku, nĩ ma mũkwandĩki. Nĩ wagĩa family, ndiga ona family, ona tuge wĩ single, wĩ thoko, kwĩna function ta rĩu no nginya ũhoe rũtha nĩgetha ũthiĩ, koguo Freedom nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno he mũndũ wĩyandĩkĩte kana wĩna wĩyathi wake. Of course nayo makiuga freedom is not free, nayo nĩ yũkaga na gwĩtũma kũingĩ mũno, Nĩguo. tondũ no nginya wĩyanĩrĩre nĩgetha ũtuĩke andũ nĩ maramenya ũrĩa ũreka. In fact, hakinya nĩguo gũtirĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩtũma rĩ, fine, kothi nĩ wagĩa nayo, tondũ nĩ tuonaga two different scenario, andũ nĩ tofauti. He mũndũ ũhotaga kuga niĩ angĩthiĩ handũ ona mũtanauma nĩ ekũmenya George Maina ekaga ũũ, Ekaga fulani. nĩ arĩ cukuru, yani akiuma hau nĩ eyarĩtie. Na hena angĩ nao egũkinya kũu na ndũ ndekũhota. So in terms of kũhota kwĩji market rĩ, nĩ ugire kwĩna social media thaa ici, njĩra ingĩ ingĩteithĩrĩria mũndũ gũtigĩrĩra atĩ arĩ o mbeca-inĩ? Rĩu ithuĩ tũkĩmathomithia rĩ, nĩ tũmonagia how you can monetize kothi ĩrĩa ũrathoma. Ta rĩu korwo nĩ ũhoro ta kamera kana ũhoro wa mĩako ũcio, nĩ tũmĩkaga sure hĩndĩ ĩyo wĩ cukuru itũ nĩ tũragũtwara kũrĩa maũndũ macio marekĩka. Korwo nĩ maũndũ ma plumbing na electric, tũgagũtwara mwako-inĩ na tũgakuonia ũrĩa nginya ũngĩ introduce yourself kũrĩ andũ acio ũgũkora hau na ũkamera kĩrĩa wĩkaga. Tũmĩtaga familiarization. No nginya ũtuĩke familiar na mwena ũrĩa ũrathomera. Wakora nĩ ũhoro wa photography na video rĩ, tũgagũtwaraga kũndũ guothe kũrarutĩka wĩra ũcio, tũkahota gũkũ introduce na ũkahota kũ interact na andũ arĩa, nĩgetha nao magakwĩra atĩrĩrĩ, wĩra-inĩ ũyũ witũ rĩ, tũhotaga gũthondeka mbeca na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ĩno. Koguo from that point nĩ twamba twa build your confidence, tũgakuona twagũtwarĩra andũ arĩa the experts in the field, magakuonia ũrĩa mareka, na tũgacoka agacoka tũkamũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte na mũndũ ũyũ gũkũ rĩ, mũtare, muonie field ĩno yendaga atĩa. Rĩ mentorship rĩu. Ĩĩ, hena mentorship yendaga atĩa, mũndũ arĩkia kothi nĩkĩ agĩrĩire gwĩka, thiri cia wĩra nĩ kĩĩ. Ũrona mũndũ ũcio nĩ ekũhota gũtara maũndũ macio me mothe. Rĩu nĩ tũmĩkaga sure kothi ĩrĩa mũndũ auma hau nĩ arahota kũ monetize. Yes, ti atĩ auma athiĩ aikare mũciĩ. Na ithuĩ nĩ tũ discourage ũhoro ũcio mũno, tondũ ona twauma nĩ tũbororaga tũkamũragia thikũ ici wĩna kũ, na bado still in an institution level nĩ tũhũragĩrwo nĩ andũ makĩenda andũ a mawĩra macio. Ũguo na ithuĩ no tũhotaga kũma connect ĩ kũrĩa tuona tũwĩra. Rĩu nĩ gũthiaga ningĩ he handũ ũguo handũ wa mũndũ ndarahota kwĩyaria. Rĩu hau naho rĩ, nĩ tũhotaga kũmateithia thĩinĩ wa cukuru rĩ, tũmehaga unit cia entrepreneurship, tũkamonia tiga gakothi gaka ũreka rĩ, nĩ wagĩrĩire gwĩka tũmaũndũ tũngĩ nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, kwĩyendia na kũrĩa nja, Kwĩyendia, kwĩyendia na kũrĩa nja. Ningĩ nĩ tũmeraga atĩrĩ, skill ĩyo wĩnayo rĩ, ĩyo nĩyo ĩkũhota gũkwendia mũno. Koguo tũmeraga warĩkia gũ perfect skill, Rĩu ningĩ ona wathiĩ na kũrĩa nja, people skills nacio nĩ irabatarania. Ningĩ kĩrĩa kanjagia rĩ, nĩ confidence. Wakorwo wĩna confidence, self esteem yaku ĩgũkorwo ĩrĩ ĩ igũrũ. Kũrĩa igũrũ. Koguo ona wĩ handũ hothe wakinya, ona ũkiuga ũndũ, nĩ ũramenya nĩ ũramenya kĩrĩa ũrauga. Na nĩ igũtwarana ningĩ nĩ ningĩ andũ no makĩendagia no wakinya ground ũgakora hati gũtirĩ ũndũ angĩka. Ĩĩ, rĩu ithuĩ tũmĩkaga sure kĩrĩa ũreyendia, skill ĩyo wĩnayo, we ũrĩa ũrauga werwo wĩke nĩ ũrahota. Ngwenda twarie ũndũ very basic ũra happen kana ũronekana mũno hakinya nĩ mbeũ njĩthĩ. Kwĩna thĩna one ũtoĩ tugire andũ nĩ marera mũno unemployment. Nĩguo nĩ tũrĩ na challenge ĩngĩ ĩratuĩka nĩ ya njohi and everything, maũndũ maya mothe no ndĩmetire vices icio ciothe. Hi ũyũ nĩ ũndũ wonete ũkĩ affect arutwo na nĩkĩ kĩratũma tũkinye hau? Mentorship itũ ĩhana atĩa? Nĩ tũrahota kũnyita mbeũ njĩthĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Njiguo wagĩta kaũndũ getagwo mentor, nĩ tũrahota kũmanyita ũrĩa kwagĩrĩire? Tondũ na nĩ tũĩ age ĩyo nĩ very, ona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagerera age ĩyo, ona Nĩguo, ingĩ nĩguo. twatobondire hau by the by the grace of God, eh? Tondũ it's not, sometimes nĩ ĩkoragwo ĩ normal, no nĩ tũrahota kũma direct ũrĩa kwagĩrĩire? Ta rĩu woka nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo guidance and counseling, na tũgacoka tũka understand atĩrĩrĩ, mũndũ e rika-inĩ rĩu rĩ, nĩ hakoragwo na peer pressure nyingĩ mũno. Na ta rĩu woka cukuru rĩ, nĩ ũmitaga na andũ from different backgrounds, backgrounds, na he mũndũ ũyũ ũgũka kwĩra gwĩka ũũ nĩ wega, ũngĩ agoka gwĩka ũũ nĩ wega, no na ithuĩ nĩtũmĩkaga sure twĩna session cia kũma guide. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkuona mũrutwo, tondũ no tũraikara na tũkona hĩ ũyũ nĩ arora kidogo, nĩ tũmwĩtaga tũkamũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ kĩratũma? Sometimes no ũkore mũndũ ona ti peer pressure, no mũndũ ũcio rĩngĩ ena stress, na rĩu ara hide stress ciake maũndũ-inĩ mangĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwaikara thĩ nake rĩ, mwaria mwaria rĩ, nĩ ũhotaga kũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩragia mũndũ ũyũ nĩ kĩ, na mũkahota gũtatua that problem. Another thing ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ona aciari matuĩke part and parcel ya guidance ya aciari aya. To let me tell you, the foundation of a child yanjagĩrĩria harĩa mũciĩ. Harĩa mbaranginyo. Ĩ, harĩa mũciĩ. Tũtũ twĩ rĩu twa ici tũranjia kũgambwa Ĩ, na hau. twĩ CBC. Ũmenye mwana agĩciarwo rĩ, mind yake ĩkoragwo ĩ blank. Rĩu ĩkoragwo yanjagia kũrecord. Koguo yanjagĩrĩria harĩa mũciĩ. Rĩu o ũrĩa mwana arakũra, o kĩrĩa arona, ũrĩa mũciari areka maũndũ make, ũmenye mwana ũcio noguo arona na no ararekondi. Koguo angĩkorwo mwana ũrĩa athũkĩire na harĩa kana mũciari amuonirie ũhoro wa ndawa na kũrĩa kĩanda na kĩ na drugs rĩ, gũka kũmũcenjia Nĩ kũmuonia ũgakorwo wĩ ũndũ ũndũ ũcio ti mũritũ mwega rĩ, mũno. nĩ hakoragwo he haritũ mũno. No angĩkorwo nĩ agĩire na mũthingi mwega kuma harĩa kĩambĩrĩria, ona haha oka, ta rĩu ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, mwana ũngĩmũtwara kanitha-inĩ rĩ, ona ore kidogo, mũico wa ũhoro no agacoka. Gũtuĩkaga nĩ matiũraga. Nĩ Matiũraga. mbeũ ya Ngai. Ĩyo ndĩũraga. Ndĩũraga. Nĩ wakĩona? Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩmũna kuma harĩa thĩ, ũ make sure nĩ wamuonia mĩtaratara ũrĩa kwagĩrĩire. Ona nginya agĩũka cukuru rĩ, ũgakorwo ũkĩmwaragĩria. Na ũkamwĩra ma. Sometimes aciari nĩ tũbiraga tondũ wa rĩrĩ, he tũmaũndũ tũngĩ tũtarenda kwarĩria ciana citũ. Kwanza ta maũndũ maya ma relationship. Ũgakora rĩu mũciari mũraikara na mwana nĩ mũrona maũndũ macio nginya TV-inĩ. No ndũraria. No ndũrĩ wagĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ na mwana ũcio ũmwĩre atĩrĩrĩ, gũthiaga, gũthiaga, Rĩu gũthiaga. Wandirikania tũgĩkũra twĩragwo na tiga kuonana Kamau wa nyina wa ng'ania. Ndũrerwo nĩkĩ, ndũrerwo Kamau Rĩu ndũrerwo Maina ĩgũgwĩka, ndũrerwo mokwanĩrie na Maina ũrĩa. Rĩu weheirwo mũkana, ndũrĩ na explanation. Rĩu we we tũraũrĩire Kamau. Ũkamũmena, ũtekũmenya ũramũmenera kĩ. Na ndũra understand rĩrĩ, ndũraheo maũndũ gĩtaũ ũrĩa gũgũthiĩ. Ndũrerwo ũrĩa gũkoragwo. Rĩu nĩwona rĩu mũciari angĩ play that part, akera mwana agĩkũra, akamwĩra gũthiaga gũtariĩ, mũndũ egũkũra wega mũno. Ona nĩ ekũhota nginya gũikarania na andũ acio, tondũ ũngĩkiuga nĩ egũkũra atarĩ na arata. No nginya Gũtirĩ, rĩu it's oka part of cukuru, socialization. Oka cukuru arakora andũ othe mekuo a mĩthemba mĩingĩ, no tondũ gũtirĩ ũndũ oĩ rĩ, ararani na kĩrĩa arerwo nĩwe Jack. Hau nĩho ũkoraga andũ nĩ mora. No angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ okĩte naguo, nĩ oĩ ũrĩa gũthiaga, nĩ oĩ maũndũ macio mothe, egũikara maica mega mũno. Na nginya ndũgũkora agĩthiĩ, ta rĩu ona drugs ũkoraga nĩ peer pressure. Wĩraiguage andũ makiuga nĩ njega, anga nĩkĩ, nĩ arenda kũgeria. No tondũ ndarĩ akona handũ arerwo nyamũ icio ti njega rĩ, akauga ona niĩ reke ngerie nyone ũrĩa ndĩrĩ. No ithuĩ nĩ tũmaikaragia thĩ tũkamarĩria na nĩ tuonaga andũ magĩthiĩ wega mũno. Yes. Yeah. So we can say ũrĩa tũthiĩte rĩ, o kũrĩ ona moritũ mau rĩ, youth itũ tuge we are in safe hands. Tũngĩthiĩ ũguo koguo gũtariĩ na mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro, no tũgũtobora. No tũgũtobora. No tũgũtobora. Nĩ tũrageria harĩa tũngĩhota, nake Ngai rĩ, nake no araruta wĩra wake. Atũteithĩrĩrie. Koguo ti wĩra wa mũndũ ũmwe, nĩ ithu, it's nĩ ũndũ Nĩ collective. andũ othe, nĩ andũ othe, the society, aciari, arimũ, kanitha, twanyitana ũguo othe, youth no nginya ĩkũrũgama wega. No nginya. No nginya. Gũtirĩ na option. Nĩ ngatho mũno, na hihi mũndũ angĩenda gũkorwo akĩaranĩria na inyuĩ angĩkorwo akimuona kũ? Ithuĩ tũkoragwo main campus, tũkoragwo mwena wa Thika. Nĩ tũrĩ na campus gũkũ Nairobi, twĩ Nakuru, Mombatha na twĩ na Eldoret. Yes. Na mũndũ angĩenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ tũrĩ na namba cia thimũ, no atũhũrĩre thimũ 0712 403 409. Yes. Nĩguo. Kũrĩa social media? Social media twĩtaga Milestone Institute. Na atũrora Milestone Institute of Professional Studies, nĩ egũtuona, nĩ egũtuona Facebook, nĩ egũtuona Twitter, nĩ egũtuona TikTok, nĩ egũtuona Instagram. Yes. Na akĩenda gũtũcerera taũni icio ciothe ndauga, oka Mwĩkuo. nĩ egũtũkora. Nĩguo. Asante sana, Mr. Maina. Ona nĩ ũgũkorera mbeũ citũ njĩthĩ na andũ arĩa angĩ othe. Na ũkĩgĩa na ihinda rĩega. Thank you mũno. Nĩguo. Nĩ ndakena mũno. Asante sana. Yes. Mũrori wa Kameme TV, twĩtĩkĩre tũkĩre gaturumo ga tabara itũ hau, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkĩaria, no mau twaria nĩ ma bata mũno mũno makĩria. Toguo waigua, kana ũraruta wĩra hard, kana ũraruta wĩra smart, no nginya tũrute wĩra, no nginya ũngĩkorwo na kothi yaku ya moko, ũcio nĩ ũndũ mwega mũno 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 makĩria. Na ririkana rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũnengeria mũhotani witũ cekeri ciake ciringi 300,000, ciringi bonus ya ciringi 100,000 umaganĩtio nacio harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ 3024949, account name nĩ gwĩkĩra kiugo Jaza na gwĩkĩra ciringi 99. Mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mwangi nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300,000, na nĩ wega ndĩkĩmũnengerie cekeri ciake. Mwangi wĩ mwega? Dennis Mwangi, good morning, ũhoro waku? Hello, nĩ ũranjigua Dennis? Dennis ngwĩciria akĩoya thimũ akĩmaka ndanakĩhota gũkorwo angĩkĩaranĩria na ithuĩ, no nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300,000. Tũgĩgĩtiriha tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgakĩambĩrĩria kiumia gitũ ũguo. Nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa cikĩhandire thinacara cia rũcinĩ nginya rĩu corete kwĩhanda thaa 4. Ngagĩkwendithĩria wĩra ũrĩ mwega wa tabarĩra icio ingĩ igĩtigarĩte, mũndũ gwĩtwo Kariũki na Wangari makĩrĩ thutha nĩgetha makĩrekererie kondi, na ndigĩkoragwo ndĩ waika, nĩ ndirithanagia na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo gĩtang'a gĩa kũrĩa Mũrang'a ũmũthĩ. Ũmũthĩ no arĩcoka nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtitimũrana thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano ciehanda thaa 1:30. No niĩ tũgakĩrokanĩra rũciũ rũcinĩ thinacara, nawe ũgĩkorwo na mũthenya mwega wĩna umithio na wĩna irathimo cia Ngai, na ngakwendithĩria kiumia kĩega onakĩo gĩkĩrĩ na umithio. Ngetwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, nginya rĩrĩa tũkonana mũthenya wa rũciũ, gĩa na mũthenya mwega na kiumia kĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.